mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ mũthenyokire gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ
mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire igo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ ndagũthaitha ngwenda ũmenye kwĩrĩ nĩ ũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ Jesũ araũkie umbĩte ũthiku tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcithi wake ningĩnyitie ũhoro wa matanjũgũ maya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩetĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo
Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Menyai goitereirio mutuike otheri mumurikire andu njira ya iguru nioyo ya nduriri ciothe mumionokie uiyuro wa mai waiyurire thi nuhu maria nana maonokirio ni nyumba ya Ngai hamwe na nyamu iria Jehova thanĩte cikĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Tigai gũtuĩka irukemenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Kushukuru Baba yangu, tunakushukuru Jehova, netikia kigongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha ũrĩa tũkũingĩra tiguo tũkuma Mwathani, ũrĩa tũkũingĩra kigongona-inĩ gĩkĩ tiguo tũkuma mũthamaki ũrĩ tha, ndetĩkia mũthĩnjĩri ũrĩ tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũrĩa tũkũingĩra kigongona-inĩ gĩkĩ tiguo tũroima mũthamaki wa thayũ, tũraima na rwĩmbo rwerũ, tũraima na wĩira mwerũ, tũraima na ũtungata mwerũ, tũraima mũthĩnjĩri ũrĩ tha no ndũngĩ mwerũ na wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Ndetĩkia ndĩ kigongona-inĩ gĩkĩ, ndetĩkia ndĩ kigongona-inĩ gĩkĩ mũthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha, ndetĩkia ndĩ kigongona-inĩ gĩkĩ atĩ tũraima gũkũ na ũtungata wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi.
Thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũthemba ũrĩa mwega, wĩ Ngai ũrĩ na hinya, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma magegania, wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma ũtugi, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩĩo, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kwambarario, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ kũgocwo na gũtũgĩrio, wĩ Ngai wagĩrĩire nĩ gũtĩĩo, wĩ Ngai mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratũririkania atĩ we ndũcenjagia, ciĩranĩro ciaku nĩ na mina, ciĩranĩro ciaku Ngai wakwa nĩ na mina rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩkĩo ndagũtĩĩa, nĩkĩo ndakwambararia, twatĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ unaachilia mfalme kibali kingine jipya juu ya maisha yetu mfalme, ili tuwe watwira ya kwamba kile ambacho unaachilia we should receive it with a heart of thanksgiving. Tuipokee kwa moyo wa shukurani, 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 tuipokee kwa moyo wa shukurani. Rabashanda rabosaya rakamaganda rimazaya raboshanda ramamazaya rakamaganda rimazika. Hicho ambacho umekiandaa Ngai wako mwathi wako nĩndaraga kũinũka ũguo, nĩndaraga kuma ũguo, ithe ndwatwĩrĩra kũrĩ kĩndũ ũreka mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, kĩu ũrathagathagĩte kũrekereria, reke ndĩkĩgwatĩre, reke ndĩkĩamũkĩre, reke ndĩkĩnyitĩrie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagucokeria ngatho nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩna hinya, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga andũ aku maũndũ mega na maũndũ ma magegania. Ndĩretĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ we mũrũi mbara njorua, we ũrũagĩrĩra andũ aku, we ũmenyagĩrĩra andũ aku, we ũhotanagĩra andũ aku, we ũrĩithagia arĩa metanĩtio nawe. Nĩwe ndatĩĩa, nĩwe ndambararia, nĩwe ndanenehia mwathani, nĩwe ndatũgĩria kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio Ngai wako, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Urabashanda rabobozia rakamaganda rimazika rimayanta rimamazaya rakamaganda rimazika baganda. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ndetĩkia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ tha, ithe tiwe ũratũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku mwathani, we niwe ũratũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku. Ndarũgamia ihoya rĩndĩ mbere yaku njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ mwathani, gũtirĩ wothe ũkũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ arĩ na ruo rwa mwĩrĩ, ekũhũndũka na ruo. Wothe ũkũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ agĩcaya mwathani, watwĩra kũrĩ ũndũ ũraharũrũkia, twathĩrĩrio honio igũrũ rĩake, twathĩrĩrio honio igũrũ rĩake, twathĩrĩrio honio igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũtugi, nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha. Githĩ tiwe watwĩrĩra atĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ rwĩmbo rwerũ ũraharũrũkia, kũrĩ wĩira mwerũ ũraharũrũkia, kũrĩ ũtungata mwerũ ũraharũrũkia. Nĩkĩo twakwĩhoka, nĩkĩo twagũcũthĩrĩria, nĩkĩo mũthĩnjĩri ũrĩ tha, twakwĩhoka maũndũ-inĩ mothe, nĩkĩo twakwĩhoka ũtungata-inĩ wothe wa mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ we wĩ mũtheru, tondũ we wĩ mũigua tha, tondũ we wĩ Ngai wa mwanya ũrotũũra ũgocagwo. Othe ũkũingĩra ngoro yake inamĩte, Ngai we wĩ mũinamũri, nĩkĩo twakwĩhoka, nĩkĩo twagũcũthĩrĩria wĩini-inĩ wa ũmũthĩ. Kũrĩ ngoro kũinamũra ihoya-inĩ rĩa ũmũthĩ, kũrĩ ngoro kũinamũra kiugo-inĩ kĩa ũmũthĩ, kũrĩ ngoro kũinamũra mũtugo waku Jesu. Nĩ gwĩka wega kũrĩa wathiaga, nĩ gwĩka wega kũrĩa wathiaga. Nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩyohithanĩtie nawe, we mũrũ wa Ngai wambararĩtio igũrũ mũno, we watoririe gĩkuũ, nĩwe tũratĩĩa, nĩwe tũrambararia, nĩwe tũranenehia, nĩwe tũragoca. Ũrotũũra wambararĩtio kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ twagũtĩĩa, we mũnene wa nene, we ũtatĩagĩra andũ maũthĩ. Niwe ndatĩĩa, niwe ndambararia,
niwe ndatia niwe ndagosha niwe ndatia niwe ndatugiria we utatiagira andu uria mataria noria mahana muthamaki wa thayo niwe ndagosha Ngai wako niwe ndambararia Ngai wako niwe ndanenehia mwathi wako niwe ndatugiria mwathi wako thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtheru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai mũigua tha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ Ngai wa mwanya githĩ tiwe ũratũririkania na ũndũ wa kiugo gĩaku Mwathani atĩ thĩinĩ wa James chapter number 5 and verse number 14 through 16. Is anyone among you sick? Let him call for the elders of the church and let them pray over him. Oh, kiogona kia matuine roshini rwa muthenya wa umuthi taroga maithenya inirire taroga maithenya inirire kiharurukia roho wa honio kigogona ine giki Mwathani watwira wishara ne kuri na kiri orarekereria and if at all to amenyoguo we have to and we must receive it to amukira roho cio arekereria wohonanio muthenya wa umuthi niguo twawamukira no ria wothe ukuingira ari murwaru kigongona-ini giki kiugo giaku giatwira atiriri let him call for the elders and pray for him irucini rwa umuthi muthamaki we yuritwo ni tha ndarugama twithenya-ini riri Ngai wako na mwathi wako gitangatha honio gitangatha hinya mweru gitangatha utungata wa mwanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai tha rĩa Ngai mũriũ na Ngai roho mutheru ndaria ũtugi waku Mwathani ndaria tha ciaku Mwathani ndaria ũnene na ũgitĩri waku Mwathani ndaria ũgitĩri waku Jehova we Ngai wa ngai ciothe we muthamaki wa thamaki we wĩkaga maũndũ manene we wĩkaga maũndũ ma magegania muthamaki wĩihũrĩtwo nĩ tha twarega gukoro wĩini-inĩ wa ũkawaida nĩ twarega gukoro mathaithanĩ-inĩ ma ũkawaida nĩ twarega muthamaki wa thayo kukuabudu kama kawaida wacha katika maabudu ya mchana wa leo roho wako akatushukia roho wako akanena nasi roho wako akazungumza nasi katika jina la Yesu kigongona kĩihũrĩtwo nĩ tha ura mashana rabozaya rakamaganda rimazika rimayanta Mazaya natagatha rucini rwa umuthi kigongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya rucini rwa muthenya wa umuthi igũ-inĩ ũrĩinwo reke ũkorwo ũrĩ wĩini wa mwanya wĩna roho waku Ngai wĩna hinya waku Jehova wĩna presence yaku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo we are praying Jehovah God for your presence Jehovah God iandamane pamoja nasi katika jambo lolote lile ili ukainuliwa ili ukabudiwa ili ukayatimiza mapenzi yako urakabaganda rimazaya ramashanda rabobozia twathati ya uruo wothe uthagathagĩtwo no harĩrĩirio muthenya wa umuthi ũruo ũcio nĩguo twathatia uruosho nĩguo twathatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth twathatia ũru wa mũthemba wothe ũthagathagĩtwo muthamaki wa thayo ũru ũrĩa ũthagathagĩtwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo twathatia nĩguo twagĩra kĩene muthamaki ũiyũrĩtwo nĩ tha ũru wothe muthamaki wa thayo nĩguo twaũthatia we abort all the denominations of the devil mission, Jehovah God. We abort them this morning. In the mighty name of Jesus Christ, twadhatia muthamaki wa thamaki, twadhatia muthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha, twadhatia muthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha, twadhatia muthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha. O kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩyo twadhatia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, kĩgongona kĩiyũrĩtwo nĩ tha, mĩbango yothe thagathagĩtwo nĩ ũrĩa mũũru muthamaki wĩiyũrĩtwo nĩ tha, nĩyo twadhatia rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩyo twadhatia rũcinĩ
rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩyo twathatia rũcinĩ rwa ũmũthĩ twathatia ũru wa mũthemba wothe twathatia thugundo cia mũthemba wothe karĩka jina la Yesu Kristo kĩgongona kĩa matu-inĩ rũgendo ruohetwo rwa kũritũhia wĩra wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwaũthatia rũgendo ruohetwo rwa kũritũhia wĩini wa ũmũthĩ nĩtwaũthatia rũgendo ruohetwo rwa gũthatia igongona na rwa kũritũhia igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ magũrũ macio Mwathani nĩmo twamoha o kũrĩa marĩ Jehova mĩario ĩrario rĩera-inĩ ya kũritũhia ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩyo twamĩthengia nĩyo twamĩeheria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi tondu we wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku we wĩ Ngai wa magegania Mwathani ithe tiwe ũratwĩra na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa Isaiah 41 and verse number 10 fear not for I am with you do not be dismayed for I am your God I will strengthen you I will help you I will uphold you with my righteous right hand kĩrũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ atandarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ wa obstacles iria cirũgamĩte igũrũ rĩa ũtungata waku igũrũ rĩa andũ arĩa metanĩtio nawe igũrũ rĩa ũthĩnjĩri wa ũmũthĩ every obstacle ĩrũgamĩte Mwathani kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ watwĩra tũtigetigĩre thĩinĩ wa Isaia watwĩra tũtigetigĩre tondũ we wĩ hamwe na ithuĩ tũtikae kũguoyohio tondũ we wĩ hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai witũ watwĩra nĩ ũratũhe hinya in every obstacle ĩrĩa ĩrũgamĩte mbere itũ I declare this morning that we shall overcome that we are going to overcome that we are going to overcome that we are going to overcome in the mighty name of Jesus ituria gũtũritũhĩria we shall overcome mĩario ya gũtũritũhĩria rũgendo twatangatha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩrĩ obstacle nĩtũramĩagarara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo ndatangatha rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa ũthagathagĩte na kĩrĩa ũharĩrĩirie kĩrĩa ũharĩrĩirie nĩtũratoria Mwathani nĩtũrakĩamũkĩra Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mwagĩrĩru nĩ thengio nĩ tondũ wĩ mũiguatha tunatangaza asubuhi ya leo according to Philippians 4 and verse number 13 watwĩraga atĩrĩ na ũndũ wa kiugo gĩako I can do all things through Christ who strengthen me we declare this morning ya kwamba tutaweza yote tutafanya yote kupitia yeye atutiaye nguvu tutashinda asubuhi ya leo tunatangaza ushindi wa ajabu juu yetu asubuhi ya leo tunatangaza ushindi kwa waimbaji ushindi kwa uombezi ushindi kwa neno lako asubuhi ya leo tunatangaza ushindi wako uhotani wako nĩguo ndaria mũthamaki wa thamaki igũrũ rĩa ihĩnga cia mũthemba wothe igũthagathagĩtwo Mwathani ndacithengia na ithenya-inĩ rĩu ndatangatha ũhotani ithenya-inĩ rĩu ndatangatha wega wako ithenya-inĩ rĩu ndatangatha wagĩrĩru wako ithenya-inĩ rĩu ndatangatha kũrĩa tũgwĩkĩrĩirwo ritũ wa kwaga gũpenetrate tũgĩgũthaitha Mwathani ndatangatha even in that obstacle we are going to overcome overcome nĩtũratoria nĩtũrapenetrate thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe rĩa Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ninatangaza nguvu zako ninatangaza uwezo wako kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ Ngai mwega na Ngai mwĩhokeku you know our desire you know our heart Jehovah God is to serve you in a righteous way is to serve you tũrĩ na ũtheru na ũthingu tũrĩ na ũhoro ũrĩa wĩ wa Mwathani kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtwarega Mwathani rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ gutukania igongona ritũ
twarega mwathani gutukania igongona ritu kigongona kia matu-ini ni twarega gugutukania ni twarega gugutukania na andu maraire waganu-ini kigongona kia matu-ini ni twarega Jehova kurituhirio tungata wa muthenya wa mothe na andu maraire makiruta magongona matagiriire ni twarega mwathani gutukania igongona ritu na andu mararite makiaria miario etagiriire ni twarega mwathani kigongona kia matu-ini gutukania igongona ritu na andu maumagarite magathiogo-ini no raguri-ini kigongona kia matu-ini makinya macio marangithitio kigongona-ini kana marirangithio mwathani ni twarega rucini rwa umuthi kurituhirio tungata uyu ni twarega kigongona kia matu-ini thamaka ni tondu we wi mwega thamaka ni tondu we wi mutugi thamaka ni tondu we wi muiguatha kirio thagathagite gwika kigongona kia matu-ini ndetikia ndi kigongona-ini giki ati utungata wa umuthi ndugukorwo ri utungata wa tuhumutheri haujatukushanisha bure hivyo, lakini kuna kile ambacho umeandaa na umekitayarisha juu ya kila mmoja wetu, na nikio rucini rwa umuthi muthamaki wiyuritwo ni tha twarugama na undu wa kiugo giako thiini wa Proverbs 5 and verse number 6. Jehovah God, Proverbs chapter number 3 verse number 5 and 6. Jehovah God, when we are turirikanagia ya kwamba we should trust in the Lord with all our hearts and learn not in our own understanding. Kigongona kia macio matu-ini niwe twehoka na ngoro citu ni twarega kwigiritania na ugi witu kana githomo gitu thamaka ni tondu wi mwega we wikaga maundu manene we uhotanagira andu aku we wikurukagira andu aku we unyitagirira andu aku we uhotanagira aria metanitio nawe thamaka ni tondu wi mutheru thamaka ni tondu wi muiguatha thamaka ni tondu wi Ngai wa mwanya thamaka ni tondu wi Ngai wa magegania thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Twagutia muthamaki wiyuritwo ni tha twagutia Ngai mwega na Ngai mwihokeko twagutia muthamaki wa thayo urabashana rabozaya rakamaganda rimazaya ikigongona kia mucio matu-ini rutorora uru wa muthemba wothe rutorora uru wa muthemba wothe rutorora uru wa muthemba wothe no hande mbegu njega thiini witu githe tiwe uratwira ikigongona kia matu-ini ihando riothe mwathani ritahanditwo ni awa we Jesu ni urarieheria we Jesu ni urarimunya Jesu muru wa Ngai thekia ihando riri ritahanditwo niwe mwathani hendia ihando ria gukumenyera hendia ihando mutura muoyo ria kuona tario kawaida hendia eheria ihando mwathani ria kuona tario muhaka tuke kigongona-ini giaku tuthekerie Jehova ihando ria gukumenyera rithekie mwathani ihando ria kuona tari oro muhaka guka nyumba-ini yaku Ngai ndaguthaitha rithengie ndaguthaitha rieherie ndaguthaitha twehererie ihando riri ria gukumenyera kigongona twehererie mwathani ihando riri Jehova twehererie kigongona kia matu-ini getha ihando riaku rihandike getha ihando riaku rionekane thiini wa ritwa ria Jesu Kristo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazaretha githe tiwe uratwira thiini wa Jeremaya muthamaki wiyuritwo ni tha 29 na muhari wa 11 for I know the plans I have for you I know the plans I have for you muthamaki wa thamaki irucini ruru uratwira ni uwi mibango iria winayo iguru ritu twakirekereria hariwe mubango ucio kinyanire twakirekereria hariwe mubango ucio wikike twakirekereria hariwe mubango ucio wiguike twakirekereria hariwe mubango ucio mwathani reke umenyekane rucini rwa umuthi mubango ucio winaguo iguru ritu mwathani uturehete aro tuhumutheri wina mubango mwega wina mubango mwega
wina mubango mwega muthamaki wa thayo watwirira rucini rwa umuthi, for I know the plans that I have for you. Watwira ni wina mibango, ni mibango iria winayo iguru ria itu, ni mibango iria winayo iguru ria utungata witu, ni mibango iria winayo iguru ria kirio twihokeire, iguru ria kirio tuthurite, iguru ria kirio twamurire, ni mibango iria winayo muthamaki wa thayo, ni rucini rwa umuthi turakwihoka tondu ni mibango iria winayo iguru ria miturire itu. Muthamaki wihuritwo ni tha, kigongona kia matu-ini, ona mutumia uyu ngoro yake inamite, ni mubango uria winaguo iguru ria muturire wake. Muthuri uyu ngoro yake inamite, nitagucokeria ngatho tondu ni mubango uria winaguo iguru riake. Kigongona kia matu-ini, muhunjia uyu ngoro yake iracaya, ni thengio Mwathani tondu ni mubango uria winaguo iguru riake. Nitagucokeria ngatho rucini rwa muthenya wa umuthi, because you know the plans that you have for us. Rabashana rabozaya rakamaganda rimazaya, muini uyu wiriririe gukuinira hari no theru no thingo, nitagucokeria ngatho because you know the plans that you have for him, Jehovah God. Nitagutia andu manakorwo na meciria matiganite iguru ritu, nowe Mwathani watwira ni mibango iria winayo iguru ria miturire, watwira ni watwira ni mibango iria winayo. Ramashana rabozaya rakamaganda rimazaya Rimashana bobozia rakamaganda rimazaya. Tutue kindu kimwe Mwathani, tuohithanie muthamaki, tuohithanie tungata-ini wa muthenya wa umuthi, tunyitithanie taini, tunyitithanie ta hoi, tutue muthenjeri uri tha kindu kimwe. Rakamaganda rimazaya raboshana rabozia rakamaganda rimazia ribashana Narabozia rakamaganda rimazikamaganda. Tutue kindu kimwe Mwathani, tutue kindu kimwe twaguthaitha, tutue kindu kimwe twaguthaitha, tugiguthathaia tutue kindu kimwe, tugikuhoya tutue kindu kimwe, tutue kindu kimwe Mwathani, tutue kindu kimwe Mwathani, viposa tukuabudu kwa nia moja na lengo moja, nigetha tuguthathaia hatari na mashindano thiini witu, nigetha tukuambararia hatari na mashindano thiini witu. Tutue kindu kimwe rucini rwa muthenya wa umuthi, tutue kindu kimwe Jehova, tutue kindu kimwe Mwathani, thiini wa ritwa ria Ngai ria Ngai murio ona Ngai Roho Mutheru, twaguthaitha tutue kindu kimwe. Twehererie kwiyenda, twehererie mutura muoyo, kwionania Jehova, getha tuguthathaia na ngoro mutura muoyo, getha tuguthathaia tutetigeirie undu thiini witu. Watwira ni ui meciria, watwira ni ui mibango iria winayo iguru ria miturire itu. Kigongona kia matu-ini ni mibango ya gutugacirithia, and not to harm us, Jehovah God. Plans to give us future, to give us hope and future. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, nitagutia andu manatukuhiriria mena mubango wa gutunina, no uratwira rucini rwa umuthi we uratukuhiriria wina mubango wa gutugacirithia, wina mubango wa gututongia, wina mubango wa gututwara riri-ini ungi, wina mubango wa gutuma tukinyanire muthamaki thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Tutue kindu kimwe kwa jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwema, maana wewe ni mwaminifu, na wewe ni mwenye uwezo. Tugithie na mbere na guguthathaia, we surrender before you, we surrender our life before you. Chukua nafasi iliyo yako,
chukua ushukani ulio wako, maana wewe ni Mungu, maana wewe unaweza, maana wewe unatenda yaliyo mema na yaliyo ya ajabu. Katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Tusaidie kukuabudu kwa roho na kweli, maana ni neno lako linasema wale wanaokuabudu wakuabudu kwa roho na kweli. Tusaidie kukuabudu toka ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Program ya muthenya wa ũmũthĩ twamĩhitha guoko-inĩ gwaku. Chukua ushukani wako, chukua nafasi yako katika jina la Baba, katika jina la Mwana na hata pia jina la Roho Mtakatifu. Baba yetu na Mungu wetu, tunaomba na hata pia kuamini. Thank you, Jesus. Mawiko makuwe Ngai ni magegagia muno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ, ũnjĩkaga o magegania tondũ ndĩhagia nake, ndĩrireirie gũgũtũkia na hanane nawe. Wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndirĩ ndona ũndigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkaga o maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete, ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo, nderireirie gũgũtũkia na nane nawe. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie, ndakunengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Wĩ Ngai, wĩ Ngai mahinda mothe,
Weitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ Weitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai ndirĩ ndona ũndigĩte kanogio nĩ niĩ ngũhoyaga ũnjohere na mawe ũkanjohera ingĩkwĩhia ũkanjohera na ũkariganĩrwo ndĩrirĩirie gũgũtũkia na nanena we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ Weitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ Weitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njetereire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ Weitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njetereire ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai we wĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũnene ma na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũnene ma
na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũigua tha na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai we mũigua tha na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe Ngai mũnene ma na gotire Ngai ũngĩ tawe wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe waponya magonjwa yote na hakuna Mungu kama wewe wabariki watu wako na hakuna Mungu kama wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe wainua wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama wewe ni Mungu mkuu sana na hakuna Mungu kama
Gaio Gita, wewe Gai, Munenema, Nagotire, Gaio Gita, wewe Gai, Munenema, Nagotire, Gaio Gita, wewe Gai, Munenema, Nagotire, Gaio Gita, when you honagia, wewe Gai, Munenema, Nagotire, Gaio Gita, Niwagirire mwadhani, niwagirire mwadhani, niwagirire mwadhani, Gai geshiare, chiakoligira nyunawe, gotire tawe, niwagirire mwadhani, Tudina mbere na guthaitha Ngai rucini rwe mwaka tuthina mbere na kwirekereria he Ngai rucini rwega tuthina mbere na kwambararia ritwa ria Jehova rucini rwega tuthina mbere na gutumura tunua twitu tukigoca ritwa ria Jehova kiroko kia umuthi. Hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus, hallelujah Jesus. We give you glory, we give you glory our Father, we give you glory our Redeemer, we give you glory our Ebenezer, we give you glory Jehovah who changes not, we give you glory, we give you glory. Kuwa katika hali ya kujiashiria kwake Bwana asubuhi ya leo, kuwa katika hiyo hali ya kuashiria moyo wako kwa Bwana asubuhi ya leo. Haleluya, asubuhi ya leo karibu Bwana, uwepo wako ukatuzidishie, karibu ukatuzidishie neema, karibu ukazidi na kutuongoza kwa Roho wako Mtakatifu Mfalme, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Somebody call upon the name of Jesus this morning. Inabena gwita ritwa ria Jehova kiroko kia umuthi. Inabena gwita ritwa ria Jesu gaturume ka uthingu. Oh Jesus, oh Jesus, the name above every other name, Jesus, Jesus, Jesus Christ, the name above every other name, Jesus. Murakanua gaku thie na mbere na gwita ritwa ria Jehova. Ina mbere na gwambararia Jesu gaturume ka uthingu. Ucio wiki niwe muthingu, ucio wiki niwe mutheru. Hallelujah. Jesus, we declare this morning, you alone, you are holy. You alone, you are righteous. You alone, you are holy. You alone, you are righteous. We are here, Jehovah, today. We need your righteousness. We need your righteousness. We need your holiness this morning in the name of Jesus. Somebody jiashiria kwa Bwana asubuhi ya leo. Usiangalie mwenzako. Rushine rwa muthi. Nginyona wewe mitambo-ini ya Theophilus TV. Ona wewe mitambo-ini ya Murata TV. Kwa katika hiyo hali ya kuabudu Bwana. No Ngai tu ũngĩgũteithia. No Ngai tu ũngĩgũtua mũthingu. No Ngai tu ũngĩgũthondeka. No Ngai tu ũngĩgũtua kĩrĩa endaga ũtuĩke. Rushine rwa umuthi jiashirie asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Mwere Jehova Ngai nĩ njũkĩte mbere yaku rushine rwa umuthi nigetha we mwene ũnyonere kĩhoto gĩa gwĩtwo mũthingu. We mwene ũnyonere kĩhoto gĩa gwĩtwo mũtheru. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Oh, somebody ashiria roho yako kwa Bwana. Jiashirie kwa Bwana asubuhi ya leo. Kuria guothe uri na kuria thauti ni iragukinyira. Kuria guothe urerora Theophilus TV, Murata TV. This morning, jiashiria katika jina la Yesu. Leke ritwa rĩrĩ hinya gũkĩra marĩtwa mothe rĩkũrutĩre wĩra. Leke ritwa rĩa Jesu Kristo, ritwa rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe rĩkũrutĩre wĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtua mũtheru na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũgũtua mũthingu. Nĩ kiugo kĩa Ngai gĩki na nĩkĩo tũrambararia rũcinĩ rwa mũthĩ. Na ũkĩambĩrĩria kwarĩ kiugo na kiugo kĩarĩ Ngai na kiugo kĩarĩ na Ngai. Nake ũcio nawe ũtheri ũrĩa ũtwaragĩra. Nake nĩwe Jesu Kristo. Ũcio nawe ũtuaga mũndũ mũthingu. Ũcio nawe ũtuaga mũndũ mũtheru. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũrĩrĩre. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩte nĩ egũkũigua katika hiyo hali ulio ndani yake. Katika hiyo hali ulio ndani yake Yesu anakusikiza. Yesu anafanya jambo jipya asubuhi ya leo. Ninaamini Mungu anakufanyia jambo jipya. Ninaamini mimi nafanyiwa jambo jipya katika moyo wangu. Onawe haria hothe ore mwiroreri na muthikiriria. Onawe ukinyite kigongona-ini gia Theophilus jatha-ini rucini rwa umuthi. Ndina witikio ati Ngai nĩ areka ũndũ mwerũ. Nĩ areka ũndũ mwerũ ngoro-inĩ citũ. Nĩ areka ũndũ mwerũ mũtũrĩre-inĩ witũ. Nĩ areka ũndũ mwerũ thĩinĩ wa destiny citũ. Nĩ areka ũndũ mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩwe ũheanaga ũthingu. Nĩ tondũ nĩwe ũtuonagĩra kĩhoto gĩa gwĩtwo athingu. Ũcio wiki nĩwe wathire mũtharaba-inĩ. Ũcio wiki nĩwe wathecangirwo mbaru ciake. Ũcio wiki nĩwe waumire maĩ na thakame nĩgetha tũciarwo rĩngĩ. Ĩtĩkia Jesu Kristo. Mwĩtĩkie ũtigane na thĩna. Mwĩtĩkie ũtige gwĩtangĩkĩra kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jiashirie tu, ashiria moyo wako. Mizigo yote mkabidhie asubuhi ya leo. Tunaamini kupitia ibada ya leo. Tunaamini kuna jambo jipya inaenda kufanyika. Gotira makania ditirio gereire. Gotira makania madharau wonetio. Gotira makania irumio rumetwo. Gotira makania igenyo igereirwo. Gotira makania no nĩ kũramakania mũno. Nĩwe ũyaine na Mwathani. Nĩ ũtambũrĩte rĩtwa rĩrĩ atĩ kũrĩ ũndũ rĩngĩka rĩcenjie situation. Do you believe in this big name, the only name that was hallowed? Rĩtwa rĩrĩa riki rĩatheririo na rĩtwa rĩrĩa twerirwo tũhũthagĩre. Rĩtwa rĩu twarĩhũthĩra tũgatuo athingu. Rĩtwa rĩu twarĩhũthĩra
tukonerwo kihoto ni mwathani ni tondu tutiri uthingu itu ithui tutire formula tungihuthe twetherie isipokuwa kulilia jina la Yesu. Yeye peke yake ndiye alitakaswa mtakatifu, peke yake ndiye alitimiza sheria, yeye peke yake ndiye alimfurahisha Jehova, yeye peke yake Yesu ndiye tunatazamia asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Ginya muthenya wa umuthe, ibada ya umuthe ni ibada ya uvumba, na ibada ya uvumba ni ya guturirikania uhoro wa holiness and righteousness. It is honor Jesus who was holy, it is honor Jesus who was righteous. If we focus to him, tuamushothereria Jesu, tuamwetekia Jesu, hatotuaga theru na gatotua athingu, we wiki ni wewe na uigerereki, ndukae komakane mundu uria uragwita mwehia, ndukae komakio ni mundu wina mwere na thakame uria uragwita githaria, ndukae komakio ni mundu wina mwere na thakame uria urakorora kana uhana giko, no makio ni ucio we iguru uria wathanite. Tucothagererie Jesu gaturumeka uthingu, tugatua athingu, twite ritwa ria Jehova, riite jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, we mucie kuria uri, we mabururi me kuraihu muno, uri haha hamwe na ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus, Jehova Ngai aroiga cothereria mũtharaba, cothereria wĩra ũrĩa warutirwo nĩ Gatũrũme Jesu Kristo, cothereria kwĩrutĩra gwake. Wona wetĩkia ũgatuo mũthingu, na ũratuo mũthingu rita rĩmwe tu na rĩa kũigana, ũgathambio nĩ Jesu Kristo ehereteho, nĩgetha ũgatigĩrwo ũira wa gũtangathaga Jesu nĩ mwathani, ũgatigĩrwo ũira wa kuga atĩ rĩtwa rĩrerekerete marĩtwa mothe, ũgatigĩrwo ũira wa kuga nĩ ahotaga Jesu, nĩ ahotaga, niwe arahotera mũthenya wa ũmũthĩ. Tuendelee na kumwabudu Bwana, tuabudu Bwana, tuendelee pamoja na worshiper asubuhi ya leo. Ndugetekere kuboeka rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ mũthenya waku wa kwĩrathimirwo na gũcenjerio mũtũrĩre, gũcenjerio meciria maku, mwĩcirĩrie waku na focus yaku mũthenya wa ũmũthĩ, kũhetũkĩra igongona rĩrĩa wĩ hinya, o ũcio ũheanaga ũthingu na ũtheru, nake nĩ Jesu Gatũrũme ka ũthingu. Hallelujah, Jesus. Gutire onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gutire onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gutire Ngai onge tawe, gotire Ngai onge tawe, gotire Ngai onge tawe, hey gotire Ngai onge tawe, onge tawe, gotire Ngai onge tawe, gotire ore inya tawe, gotire onge tawe, gotire
gotire Ngai unge tawe gotire Ngai unge tawe gotire Ngai unge tawe gotire Ngai unge tawe hakuna Mungu kama wewe hakuna kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna ya Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Mkono wako Bwana umejaa mamlaka na nguvu na uwezo wote Bwana. Kama wewe hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu Bwana. Mwambie apokee sifa za mioyo yetu asubuhi ya siku ya leo. Zetu pokea sifa zetu Bwana. Pokea sifa zetu Bwana. Pokea maombi yetu Bwana. Pokea maombi yetu Bwana. Pokea maombi yetu Bwana. Pokea dua zetu Bwana. Pokea dua zetu. Pokea dua zetu Bwana. Pokea dua zetu Bwana. Pokea shukurani zetu Bwana. Pokea shukurani zetu. Pokea shukurani zetu Bwana. Pokea shukrani zetu Bwana. Pokea maombi yetu Bwana. Pokea pokea maombi yetu Bwana. Pokea maombi yetu. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kufanana nawe. Hakuna wa kufanana na Jehova. Hakuna wa kufanana nawe. Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Yeye ni Bwana Yesu. Yeye ni Bwana. Yeye ni Bwana. Hakuna wa kufanana naye. Alinifilia msalabani. Hakuna wa kufanana naye. Akajitwika dhambi zangu zote.
hakuna wa kufanana naye. Akachukua masikitiko yangu, Hakuna wa kufanana naye. pokea sifa, Pokea sifa. pokea sifa, hakuna wa kufanana naye. Pokea sifa zetu, pokea sifa za mioyo yetu, Mungu wa Israeli. Hatuna Mungu mwingine Bwana ila wewe, mtakatifu wa Israeli. Hakuna wa kufanana nawe. Uinuliwe Yahweh, uinuliwe Bwana asubuhi ya siku ya leo. Amekuwa mwaminifu kwetu Yehova yule. Hakuna wa kufanana naye, hakuna wa kufanana na Bwana, Hakuna wa kufanana nawe. nimetafuta na sijapata. Hakuna wa kufanana nawe. Oh, yeye ni muweza yote, Yeye ni muweza. oh, Yeye ni muweza. hakuna wa kufanana nawe. Oh, Oh, yeye ni muweza yote, Yeye ni muweza. yeye ni muweza wa yote, Mfalme wa Israeli. Amekuwa mwaminifu kwetu hadi wa leo. Yehova Nishile yule, tunainua jina lako Mfalme wa Israeli na kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe Mfalme. Umechukua masikitiko yetu Yehova Nishile, umetuinua Tuthie Mfalme na mbere na mwema, kwambararia rĩtwa rĩa katika Jehova. jina la Yesu Kristo. Tuthie mbere na kugathĩrĩria Ngai ũyũ. Turamwĩra gũtirĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũhana tawe, gũtirĩ ũhana tawe Ngai, gũtirĩ ũhotaga tawe Ngai, gũtirĩ ũhotaga tawe Ngai, gũtirĩ mũrũi mbara tawe Ngai, gũtirĩ mũtoria tawe Ngai, gũtirĩ mũhotani tawe Ngai, gũtirĩ mũrũi mbara tawe Ngai, gũtirĩ mũtũgĩria tawe Ngai, gũtirĩ ũmenyaga hitho-inĩ tawe Ngai, gũtirĩ kĩhoti tawe Ngai. Mwĩre Jehova Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Jehova Ngai, hinya na ũhoti nĩ ciaku. Jehova Ngai, tuoka tuo tũiguĩre tha, tuoka tuo tũrũĩrĩre, tuoka tuo tũhotanĩre, tuoka tuo tuonie njĩra, tuoka tu Jehova Ngai, tuonerwo kĩhoto nĩwe, tuoka tu Jehova Ngai, tucemanie na wega waku mũingĩ, tuoka tu Jehova Ngai, tũtherio na tũthambio nĩwe, tuoka tu Jehova Ngai, we ũtuaga mũndũ mwĩhia mũthingu, we Jehova Ngai ũthambagia mehia, kũhetũkĩra Jesũ gatũrũme ka ũthingu, tuoka kũrĩ we tondũ nĩwe mwene hinya, tuoka tũrĩ ateng'eri, tuoka tũrĩ ateng'erie, nĩtũteng'eretio nĩ mũmena Kristo, nĩtũteng'eretio cukani na mbũtũ yake. No Jehova Ngai, tuoka kũrĩ rũciinĩ rwega, tondũ nĩwe mwene hinya wothe, tuoka kũrĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩtũtambũrĩte hinya na ũhoti ciumaga kũrĩ we. We wiki Jehova ndũrĩ mũthitũkanio, wendo waku nĩ wa ma, wendo waku nĩ wa mĩndĩ na mĩndĩ, waragia ũhoro wa kĩambĩrĩrio nyitĩte kĩrĩkĩro. Ndũgĩtũĩ tũtarĩ twaingĩra nda cia mami aitũ, githĩ ndũgĩtũĩ tũtarĩ tuoka thĩ ĩno, githĩ maonje maitũ, githĩ taũĩ mohũthũ maitũ, no tuoka nĩ tondũ wa gũtambũra hinya waku na gũtambũra mawĩko ma mũrũguo Jesũ Kristo. Ũcio wiki waitĩirwo ũbumba, ũcio wiki Jesũ watangathirwo Ngai wake kũhetũkĩra igongona rĩa ũbumba mũthenya wa ũmũthĩ. Tũteithie gũtambũra hinya waku, tũteithie gũtambũra ũnene waku, tũteithie gũgũtaũkwo atĩ wokire wĩ mũndũ nawe Ngai
Help us to establish your deity in the name of Jesus Christ. Help us to establish you alone in our heart, Jehovah. Tutaithie Ngai bitu, tutaithie Ngai kihoti, tutaithie gwikira Ngai waku ngoro-ini citu, tutaithie gutaukwo ni igongona ria ufumba muthenya wa umuthi. Ufumba wale wakuonania Ngai waku Jesu, tutaithie gutambura Ngai waku ngoro-ini citu, tutaithie Jehova ni tondu kuhetukira igongona riri turamukira thingu waku na tukamukira kuhoroherio mehia, tugatuo thingu, tugatarwo tutire ehia ona tutire twehia. Umuthi Mwathani twitikitie uratuhingurira peji njeru ngoro-ini citu Muthamaki, uleka undu mweru na gutira makania mwiroreri na muthikiriria ehetie mehia mariku, no uratwira atiriri Murungu ukai inyue mutitikanitie mirigo miritu na nie ningumuhurukia. Jehova Ngai kigongona-ini giaku gia Theophilus njatha-ini nikuo turi muthenya wa umuthi nigetha tuhurukio niwe. Aria othe mekuingira na mirango ino Muthamaki, ona aria maratuthikiriria na gutwirorera, ona aria me mabũrũri ma kũraihu, aria marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na aria marĩ thĩinĩ wa Mũrata TV, Ngai thamaka, tuonere kihoto gia gwitwa thingu, tuonere kihoto gia gwitwa theru kuringana na maandiko maku thĩinĩ wa Romans 8 mũraini wa 33. Githĩ Ngai tiwe wonagira aria ehia kihoto? Tũrĩ haha Mũrungu ũrĩ tha mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai tugikurĩrĩra, ĩtĩkĩra kũigua mathaithana maitũ, igua ngĩgũthaithanie ngombo yaku David Mwai, igua ngĩgũthaithĩra kĩgongona gĩaku, ngĩgũthaithĩra ndungata ciaku, ngĩgũthaithĩra arĩa wĩhokeire kĩgongona gĩa Theophilus, ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa ndungata ciaku ciothe, ngĩgũthaitha nĩ tondũ wa kila muhudumu katika altar ya Theophilus na Mũrata TV. Tamalaki baba yangu Mwathani aria mendete gutungata ũtungata ũyũ marĩ ikĩro-inĩ nyingĩ na mabũrũri-inĩ maingĩ ma thĩ, ĩtĩkĩra Jehova kũmonera kĩhoto. Ndagũthaitha Mwathani, ndagũthaitha Mũthamaki, ndagũthaitha we ũtũũraga, oh my God and my Father, kuhetũkĩra igongona rĩa ufumba, reke twamũkĩre ũthingu na ũtheru waku Jesu, tondu ithuĩ tũtikoragwo na ũthingu witũ, na gũtirĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame mũthingu, ona gũtirĩ ona ũmwe mũtheru, tondu nĩguo maandĩko maku maroiga, ĩndĩ tondũ wa gũcũthĩrĩria mũtharaba na kwĩhoka gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo, tũkonerwo kĩhoto gĩa gwĩtwo tũtirĩ ehia. Nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ Jehova, kũhetũkĩra igongona rĩa ufumba, Jehova niwe mũtũtheria na niwe mũtũcenjeria maũndũ, niwe ũgũcenjia mwĩcirĩrie witũ, niwe ũgũcenjia muonere witũ, niwe ũgũcenjia mathugunda ma ngoro citũ, tondu ũguo wĩ mũtheru Ngai witũ, tondu wa ũguo wĩ mũthingu Ngai witũ, ũguo nĩguo tuoka ũtũtue, ũguo nĩguo tuoka ũtũhanie. We are here to be made. We are here to be made righteous. We are here to be made holy. My God and my Father. Oh, have your way in our heart. Hambararia thauti. Hambararia thauti omwere. Dua mutheru. Dua muthingu. Dua mutheru. Dua muthingu. We wonagira mwihia kihoto. We wonagira mwihia kihoto. We ugĩte ũrĩa mwĩhia angĩkonerwo kĩhoto nĩ ũmwe wa arĩa ngiri athingu, atĩ Jehova Ngai githĩ ndagakĩohorwo nga ciake, githĩ ndagagĩtuagĩrwo mĩnyororo. Tuagĩra kĩgongona gĩaku mĩnyororo, tuagĩra John Gĩthire mĩnyororo,
tuagira David Mwai menyororo, tuagira Theophilus Jethaine menyororo, igongona ciothe cia Theophilus cituagire menyororo kuhetũkĩra igongona rĩa ũmũthĩ. We Ngai wiki wonagira mwĩhia kĩhoto, ona thinĩkanĩte Jehova, ũkamwĩũnganĩria ndoro-inĩ ya matoboya, ũkamwĩrutĩra irima rĩa matoboya, ũkamũigĩrĩra igũrũ rĩa ihiga, na ũgacoka ũkamũhe rwĩmbo rwerũ. We nĩwe Ngai warĩ na Daudi, na nowe Ngai wĩna ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nĩ ndagũthaitha tu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Mũrungu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ ithuĩ, ĩtĩkĩra gũthaithĩka nĩ arĩa Jehova maraigua thauti ĩno. Ĩtĩkĩra Jehova, nĩtũnyihĩte Mũrungu, nĩtũnyihĩte Ngai wa muoyo. Kũhetũkĩra Thaburi ya 90 na mũraini wa 12 twagũkaĩra ta Daudi atĩ Mũrungu gĩtũmenyithie mũigana wa matukũ maitũ, nĩgetha Jehova Ngai tũgĩe na ũgĩ ngoro-inĩ citũ, tũgĩe na ũgĩ ngoro-inĩ citũ. Ĩkĩra ngoro citũ ũgĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, tũkinyĩrie wega waku, tũkinyĩrie wega waku, tũkinyĩrie wega waku. Ithuĩ tũtingĩhota na mwĩrĩ na thakame, ona tũtingĩhota na ũndũ wa watho, no tũhote nĩ tondũ wa gũkinyĩrio wega nĩwe. Wokire ũgĩtwĩra tũtirĩ rungu rwa watho rĩngĩ, hĩndĩ wega waku ũtũiganage mĩndĩ na mĩndĩ, hĩndĩ ĩrĩa twetĩkia mawĩko marĩa warĩkirie gwĩka Jesu. Nĩ ndagũtĩĩa Mũrungu, ngetĩkia gũkua na kũriũka na gũthikwo gwaku, ngetĩkia nĩ ũtuoneire kĩhoto.